Itũra-inĩ rĩa Kĩbiko gĩcigo mbunge gĩa Kabete nĩkuo tũracera na gũkora mũciĩ wa gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi. Mita nini tu kuma mũciĩ wa gavana nĩkuo kwĩrĩkanĩte kũgwa rithathi mũthenya barigici na gũtura mabati na kũgwa thĩinĩ wa nyũmba, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte hahũ nene ta ũrĩa gavana, atongoria matiganĩte mbunge-inĩ ya Kiambu na aikari a itũra rĩu matarĩirie. No rithathi ĩno harĩa yagũire haha kwa mũtumia ũyũ na nĩ ndarũngi haha tũrũngi na inyuĩ nĩ ta mita 20 haha nginya harĩa yarĩ, na yoimire na igũrũ ĩgĩũka ĩgĩtonya gwake, naguo mũigua erethera ciana ciake ciahonokire hanini tondũ ko ciana ciarĩ hau tũngĩaria rũgano rũngĩ tofauti. Rĩu na ona niĩ ndigĩthiaga njĩkĩrĩte helmet ona niĩ korwo ndakĩrĩ oho na niĩ ndakĩrĩ haha ndarũngio haha mũrũngi hau ngĩaria hĩndĩ ĩyo ndagĩka nini hĩndĩ ĩyo. Kũringana na gavana Wamatangi, augĩte atĩ rithathi ĩyo yahũrirwo ndagĩka nini tu thutha wake gũcera mũgũnda-inĩ wake, rĩu akĩhinyĩrĩria maabitha a borithi gwĩka mĩtũkĩ gũthuthuria gĩko kĩu nĩguo ũhoro wa ma kũigwo ũtheri-inĩ. Thĩinĩ wa thikũ 7 nĩ ngũkorwo ndĩna matanya atĩ nĩ tũkwĩrwo gwathire atĩ nĩgetha rithathi ĩno ĩikio mũthenya barigici ti ũtukũ thaa 9:30 na tondũ tũkĩrĩ nginya na borithi ĩyo haha hakuhĩ nĩ kwagĩrĩire gũkorwo nginya atĩ mũndũ akĩhũra rithathi haha mita 300 kuma haha nĩ ũkuhĩrĩirie borithi nĩ ũkĩigua yakĩhũrwo thaa cigana mũthenya tondũ gũtikĩrĩ rithathi ingĩ irakĩhũrwo. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke nĩorĩtie mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja kũgacĩrithia ona makĩria ũgitĩri wa gavana Wamatangi, kuona nginyagia rĩu gũtirĩ kũramenyeka nũ wĩ thutha wa ndeto ĩyo. Na AK47 mũgambĩre wayo ĩgambaga na thauti nene mũno, na koguo borithi ũyũ wĩ haha nĩ tũrenda gũtanya atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩigua mũgambo wa rithathi ĩyo. Wa kerĩ, security ya gavana witũ Wamatangi tũtikwenda ĩkorwo atĩ no kĩndũ gĩa kuoerwo igũrũ. Incident ĩno nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũtuonia atĩ kwahota gũkorwo kwĩna matanya hihi makũmwĩkĩra guoya, tondũ nĩ tũkĩonete gavana arĩa angĩ menda gwĩkĩrwo guoya nĩ security yao maratuĩka withdrawn. Onake mwene nyũmba ĩrĩa rithathi ĩyo ĩthũkĩtie na kũgwa thĩinĩ ndatigĩtwo na thutha, gũkũ onake agĩtarĩria guoya wake. Mũthenya wa Sunday thaa 8 mathaa ma 9:30 ndoimire kanitha ngĩũka ngĩhurũka hakwa sitting room, njikarĩte hau nĩguo ndaiguire kĩndũ kĩa gũtha mabati, ngĩthiĩ kũrora bedroom ya ciana, ngĩciria nĩ mũndũ waikia ihiga mabati igũrũ, ndeciria nĩ mũndũ waikia ihiga mabati igũrũ rĩ, ngĩthiĩ niĩ ngĩona ngĩhurahura mĩthanga, ngĩcoka metha-inĩ ngĩikara nĩguo ndecirie ndakira atĩa, gũcoka nĩguo ndonire ibati rĩna irima, ngĩcoka ngĩona rithathi kanyamũ gaka thĩ na ndĩcirĩtie nĩ rithathi thĩ. Na wĩyathi wa kũgĩa na hinya wa gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mĩciĩ yao mena indo ciao cirĩ ciao, mategũtunywo nĩ mũndũ kana matekwĩrwo ũndũ ũngĩ, na koguo na ithuĩ tũrĩ mbara-inĩ ĩyo ya kũhakikisha atĩ mũikarĩre mwega ona gũkũ gwitũ Kiambu nĩ wonekana. Koguo ti guoya tũrendia na mũndũ ndakagũre guoya. Niĩ ona mũndũ ona mangĩtinda niĩ ngomaga na ngang'orota ona hĩndĩ ĩno mamĩikie ĩno na tũkũmĩnengerana ĩkarorwo no mũthĩ no ngũkoma. Gĩko kĩu kĩrekũĩrwo na gũkuruhanio na rugarĩ mũnene wa gĩũteti ũrĩa ũkoretwo wambatĩire na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.